Ndio nduga ati ndakora hire tangari cia kuyete. Ndako njuraga nigetha ngie na ko presenter. Kwaja ndoni ihenya ati wahota gutwara ngari ati wana ite 200. Utuko na ni para tutamenyerete. Ngimenya wako wende waugite ukahurukia. Na niĩ kinyita ũguo ngoro ngĩmenya mwathani nĩ nawe. Ngwĩra ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ no mũthenya ũcio ndĩkire ihenya inene mũno ona ndarorire thaa ngĩrigwo mũthuri uma na kũndũ kũngĩ gũgĩthiĩ no nĩndagĩcokire ngĩkĩona uma mweterere ngĩkiuga kĩroro majako waihũra rĩ na twathiĩte gwĩka nyamũ ĩno ya nĩ twathomithagia andũ gatiba ya 2010 ugo tiwo nani twathire gũthomithia andũ tũgĩthiĩ Mũrang'a tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga rĩu ngĩkĩmwĩra ndĩmũkue kuma Nyĩrĩ rĩ kuma Nyĩrĩ town harĩa White Rhino nginya harĩa hetagwo Roasters rĩ tukire na ithaa rĩmwe sharp twakinya ndĩrĩ acokanĩrĩrie kagoti akĩnjĩra atĩrĩ kana bejitie gatũ amenye muoyo thitũre no ti itherũ rĩ kwanja no ũcio warĩ ũtukũ Shesheni hakuhe nawe.